Muthenya wa Jumatatũ taũni-inĩ ya Murang'a mathaa-inĩ ma thaa 10 nĩguo MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ na ũrĩa kĩhumo gĩake nĩ Mũgũiri Kĩharũ Agnes Wanjiru arakorire ngari yake yũragĩtwo gĩcicio na kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi mirioni 1 ikaiywo. Arakoretwo aciruta bengi-inĩ ĩmwe taũni-inĩ ĩno. Gũkinya harĩa ngari yakwa ĩrarĩ niĩ ndĩratũngirwo nĩ kĩmako tondũ ndĩronire ngari yakwa ĩnjũrage gĩcicio na niĩ ndĩramba ndĩracitũka tondũ harĩa gĩcicio kĩu kĩraringĩtwo mwena ũcio noguo ndĩrakoretwo ndaiga mbia iria ndĩrarutĩte. Niĩ ndathi kũrũthĩrĩria ndĩrona mbeca nĩ ndute no na mbeca ingĩ ndĩratigĩte kabeti-inĩ ndĩrakorwo nacio nĩ marutire na mathiĩ na mbia iria ndĩrawithdrawĩte cirarĩ 990 na hararĩ na ngiri ingĩ 10 cirarĩ kabeti iria marakuire ciroka mirioni 1. Gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere amu tũracemania na mwonjoria ũngĩ wĩ gatũ taũni-inĩ ĩno ũĩkaine ta mwarimũ Stephen Mũritũ ũrĩa warutire 300,000 bengi-inĩ na akĩiywo na njĩra o ta ĩno. Ndaumĩte harĩa ndaumĩte nacio handũ bengi ona njikarĩte hakwa mũkawa-inĩ ngĩcoka kũhingũra ngũthiĩ gũkora ngari ngĩkora nĩ mahingũrĩte mũrango ũmwe nĩ waremete kũhingũka ũyũ ũngĩ ngĩkora mbeca ciakwa hatirĩ. Warĩ kaũndũ ka naihenya mũno tondũ ndiakoretwo ndauma hau yarĩ ũhoro wa kĩndũ 30 minutes or so. Wakiri ũngĩ ũtanenda kũgwetwo nĩerĩga kũruta mbeca na akiumwo thutha na akĩiywo kĩmanjĩka kĩa 300,000 na gũtuĩka nĩtũhithũrĩtie mbica cia CCTV. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ onake ndericire gĩterenge gĩkĩ kũrĩa ngari yatuirwo na kũiywo kĩmanjĩka kĩa mũigana wa 150,000 na macini cia laptop. Hamwe na aya angĩ manekora njama-inĩ ya ũici ũyũ nĩ mũtari wa mathabu thukuru-inĩ ũmwe mwena wa Maragwa ũrĩa nake warutire 475 ngari-inĩ yake ĩrĩa aigĩte mũkĩra-inĩ wa bengi ĩrĩa arutĩte mbeca icio. Aya othe maugĩte marekwĩra kwaya ũici ũyũ ũratabanio nĩ ekinaĩ arĩa maranyitanĩra na andũ marĩ bengi thĩinĩ. Tunaendelea kuchunguza hayo mambo kwa sababu mambo mengine kama hayo tutaka kujua kama kunaweza kuwa na wafanyikazi wa bank ambaye wanahusiana na maybe katika hii mambo ya watu kuibiwa. To ũici ũyũ amu nginya andũ makĩinũka ũtukũ marohio njĩra-inĩ kũrĩa maratũngio haro na gũtunywo indo ciao. Ndarĩ na thabuni ndanyitĩte thabuni mũgima wa mũtĩ ũtarĩ mũtinie ngĩmũhũra thabuni wa mũtwe rĩu tũkĩambi kũng'ang'ana nao. Actually ona ndahĩtirie rũhiũ gũtemwo nĩ rũhiũ haha tondũ erĩ marĩ na banga ta niĩ na nĩ mandunyire shopping ndatigirwo na thabuni tu ona ndakinyire nyũmba ngĩũria mũtumia rũu rũcio iria ũkaruta godoro ndagĩtunywo. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Benjamin Kimwere augĩte nĩ marathuthuria ciĩko ici kũrĩa marĩkĩtie gũikia ngono ekũĩrwo na juzi last 2 week tumepata watu wanne ambao walikuwa wanajaribu kukoni fanya koni kwa mama fulani na wamepelekwa kotini. Hiyo kesi iko na court inaendelea. Na kuona ciĩko cioha gũkuo ũgitĩri cirathiĩ na mbere kuongerereka taũni-inĩ ya Murang'a na matũũra marĩa marigicĩirie, maabithaa borithi marorio matige kũgonderera wĩra-inĩ na meng'ethanĩre na ekinaĩ arĩa magithĩtie onjoria na aikari thayũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.